Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na Baruthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Nituragutia mwathani nituragucokeria ngatho ni tandu wa muthenya umuthi no bangite no kuhariririe baba kuma hindi ria thi ombirwo nowe no gukage muthenya ta umuthi wa kana nigetha waririe ngoro citu nigetha ucenjie maundu maitu mwathani turamenya kuri andu moka gutwirorera na angi moka gutwirorera ngoro cio ithuthikite ngoro cio cina kieha ngoro cio cina kiriro mana korwo matheremete magacoka magathira mana korwo muthamaki mena afia no makarwara mana korwo mena tonga no ugathira mana korwo mabararite no matimenya niki kiahanikire magicoka thi mwathani no tondu gutikanĩria muthenya umuthi tukirekia show ya muthenya umuthi turetike muthamaki njata ciothe ciana iyo ni iracoka kuri muthamaki manahumbirwo matigacangarare mwathani ni megucangarare ringi ni tondu ugocu wa ritwa riaku niga muthamaki tandu wa handu haha show ino thiini wa baruthi wa Thao TV twandikire muthamaki giki ni kigongona handite na tandu kigongona ni kiaragia ni gikoreria andu aya twende gukiria mahinya mothe ma ngoma twende gukiria maroho mothe moria moru mari manyitaga meciria ma andu mari manyitaga moko ma andu mari manyitaga maguru ma andu mari madaivataga destiny cia andu mari mekeraga andu manjata no theri wa andu in the name of Jesus Christ of God turie hinya wa mutharaba turie hinya wa thakame ya Jesu Kristo tuigata marini spirit torega na radi spirit oh God mothe twakiria ona maroho mothe ma Illuminati twakiria maroho mothe ma Antichrist twandikire riera riri riyurite kuri wa kuriera riri riyurite mwaki wa kuriera riri riyurite honio waku othe maraturorera kana me mawira-ini kana me nyumba-ini mwathani kana muthamaki me barabara guothe maratuthikiriria like my experience your power your presence oh God like hinya waku ucere matingĩigua kiugo maikare marwarite arĩa me mathibitarĩ reke mahone me thibitarĩ arĩa muthamaki mareciragia kwĩyũraga reke roho wa gĩkuũ ume thĩinĩ wao arĩa mareciragia muthamaki matigũthiĩ na mbere arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao arĩa hiko muthamaki irathũka ingĩrĩra gatagatĩ arĩa biacara cirathũka arĩa ciana muthamaki irathũka reke guoko gwaku kuonekane mwathani nĩ wĩkaga muthamaki nĩ ũhotanaga hinya waku nĩ mũnene mwathani gũtirĩ magongona ma ngoma mekwaria rĩngĩ gũtirĩ magongona ma uchawi mekwaria rĩngĩ nĩ twakirie iroto ciothe cia ngoma nĩ twakirie muthamaki andũ manaiyo indo ciao angĩ nguo ciao angĩ heo cio angĩ marini mwathani reke magĩtũthikĩrĩria matigĩikare ũrĩa marĩ mũtũrĩre wao ũcenjio magirie maithori andũ aya mwathani magirie maithori tondũ nĩ wĩkaga baba angĩ manaconoka mahumbĩre gĩconoko angĩ muthamaki mena mathirĩ mebutĩrie mathirĩ angĩ muthamaki marabatara marũa mahe marũa macio tondũ wagĩrĩire reke ũtuĩke njĩra kwao ona ũtheri mĩtũrĩre-inĩ yao marocangara magĩthikĩria kiugo gĩkĩ mwathani ithuĩ tũhũthĩre tũkĩaria tũrĩ ũgoko na meciria maku thĩinĩ wa twa Jesu Kristo ahoya ona tũwĩtĩkia amen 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 wow thank you so much na ngatho nyingĩ mũno na karibu sana harĩa hothe ũratũmũkĩra ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa aramithia tarĩki 19 Mei tugacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũrũmĩrĩra na gũtwenda na kũrũmĩrĩra Reverend nginya YouTube yake na kũrĩa Facebook tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na tukamũkaribisha mũthenya ũngĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgĩka maũndũ maigana ũna marĩa Ngai agũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ kwa hivyo karibuni sana nigetha tukerĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mũndũ angĩmenya atĩa njata nĩ yaiyirwo mũndũ angĩmenya atĩa njata nĩ yaiyirwo itũrĩrĩ no gũkorwo wikarĩte hau nĩ twĩroragĩra ũrona maũndũ maku me mega no ũkorwo na hau rĩkĩhongire koguo rĩtokorwo nĩ yathire no ũrĩ hauga maũndũ nĩ mega ona bũrũri tũmere nĩ tũkũmera ĩcokaga atĩa wahota gwĩciria nĩ yaiyirwo nĩ mathĩna marĩa ũragerera ũcoke ũkore ti kũiywo nĩ kũhumbĩrwo yahumbĩrirwo nĩ rĩkĩigua mũndũ akiuga nĩ ndari mbeca ithuĩ tũikaraga wega ndwagĩkaga nĩ kũiywo kana nĩ kũhumbĩrwo by the way ndikare hau akĩrĩ mũtũracina mũthenya wa mũthĩ na kwa nĩ he mũndũ ũkoragwo kĩrathi na ndũramuona please mwĩrĩ oke nginya tũcire yes Reverend yes na ũtanenjĩra njatari okia kĩũria kĩa mũndũ ũratwĩrorera okay anjĩrio mande ngĩmũraga kũndirikana na accident ndikaririkana rĩu ahũrĩra thimũ ngĩingĩra haha Red Magic yes ni mundu ni akorwo na we family-ini ni akua na no igite anga ni ikanagĩrio something atijera umaroho macio bathe wiri ndina case station nyingi muno okorwo thina wa family ri maigirite maundu maya rĩngĩ nĩ magirite majini rĩngĩ nĩ metikirite gukorwo mena uganga ona ma practice nginya ugo
tugaga andu magitigana maundu macio mothe undu ucio nduthiraga no nginya undu ucio family yo mahoe matigithukani na kiundu kiu tugaga tiri baruthi we ndungituirwo wihia wa baba wanyu no consequences ya wihia wa baba wanyu no ikume thutha ikaro nyita tofauti tureko baba wanyu ri ale muisiri we mwenyewe ndungioho tandu baba wanyu ni muisi no one thigari ingioka ku kwanyu ni tandu ni kuiyetwo nginya gitanda gya kuwete oja tandu kuretho nginya ndo kuriko so hena consequences yokora ki so family yoko ne kwa bali kigogona itari kiega na kigogona kiu keje gya kori against ando cia family na mundu ekone hingura dawe agia kuigwa ende kahingura dawe okora mathina wira wake kihiko giake maundu make ona toroguo ni neugire haha ne okoraga mundu thakame ya period yake ne ora okona mundu period miaka 5 kana ne ambia kuruga kana ne okagwije okaginya murimu gima inyagerie kunywa dawa ndiracenjia hoi kona nige family okona magogona marutitwo especially magogona ma thakame na magogona macio matio makirio nikio mararia na tondu na kesa ico kona cia horu githira ugo ufataraga ekona mundu macio gwitu ko na mufaruthi magogona moru muno wofo sirwo tokaje tutikithukane mutuge hasa ithu tohonoka tukimakiria then family ne hagirone karathimu ithuwe faruthi na ndiko hitha gwitu to na mahoya manene muno torathimire ko gwitu we are not in the place tado already teri ucio were defiled na teri wetu ka defiled dire okwa affectaga no athi Saudi okwa affectaga no athi America so tukereria teri ucio nigetha migambo yothe na magoda mothe maragia kuma teri-ini makire ucio githira tatu ore ndurenda family yanyu menye we ni uyu guo tugathikiririe topic no ramenya kio nikio kiari kwanyu we mwenyewe ngikohoerwo we safe daistorari farothi nauma haha ndina family ndiramiti kanitha-ini matiukiti yothe no heyo monete makona gwitu kona maundu maya leto tugithukani no mutirafatara andu othe family gwitu tagire andu othe family tandu ti othe metiketi uguo na gutire hindi magetiki othe uguo tandu menya na kisaitani ndagaga percentage gake thini wa mucie na ikonia ya meetings ya ngai niguo nguragia ri cia micie okara get together ri ona kinyire mbere ona akuhe no urachia meeting eko so gugu tugathiriri ngai arauga ati aretha ti andu ingi mariko mugita haria hena andu rikana atatu andu ere magetikaniri undu ngai ni akaigwo so family mo komwe andu 10 no mutikaniri aigana gucenjia mundu ko to nginya mo komwe andu othe murere tu good kuhoka ne nyita haja tondu na nda munyitira no mwenye ndanyita that's good kuthaka makiyete thuru ucio ni akuire wothi na icio mutire ngwataniro na uria wathiri kiria tiga no ya amuranie na kio na utigwo wi sawa ona tore mutumia twahoyagira no watigirwo mithaiga uria twitore na mithaiga na no watigirwo mithaiga ne yahuritwo bara tando ginyere wa ngimamiga haria gakona ya senjigo haria rukogo no ginya gira tigithukaniro na kiundu kiu nigetha at least ri we mwenye tutangatha wende gutuka mundu mu atuke munabii wa ngai no cio thire koguo hena mwehoko ona koroko nyukana mundu macio ri ukira mwehoko na ngai ni akonekana that's good yes wow that's good fruit tukire kiende masaine kiende masaine kejete cia kio ringi kuria njata cihanite ta cikiretwo nduma nigetha icoke na nuga tore foundation passport ndakurie ona ni dietikiti mundu majata dietikiti na yaku yarije kwajira kwa wenda andu magwaje na ne mandu ari ngimagetegetio ugo na matire iciirwo ugo kege to makwena confusion ri ni tando wa jata ici na no yande manyite tukiri horo wa jata tukiri horo wa jata iria cia gatheti wega tofoto tu hau tutire horo wa jata iria cia guthomo iga kwira ati January yaku ati irauga o February yaku tukiri horo wa jata torori horo wa destiny yaku torori horo wa core yaku torori horo wa assignment yaku torori horo wa purpose yaku kiria we waciarirwo tuke nikio torori horo wa jata yaku niketha ndo matika hegezania ati ona ndero ni pasa jata yakwa mweri wa kana hindi ndaciarirwo ri irauga ati batio kora in fact guthuthuria jata icio ni kirumi tu wega mo kristiano gwetikia jata icio ithio twina jata itu uria mariko mugete he is the bright and the morning star na nunga ndo manyite hari majeria hindi gidari ha muhujasa tofautisha saitani na Jesu ati saitani etagwo jata ya rusini na Jesu ati jata ya rusini tene mahana ine na me Lucifer igoro etagwo morning star but Jesu etagwo tu morning star etagwo the article there the bright and the morning star negwe detu no Lucifer etagwo morning star no etagwo the morning star so like to the Philippi tuthomera Philippi faruthi ketwajereri hau ndere tuthire faruthi maundu manana mare magituma jata ya gwicoke usangarare ringi
maundu manana maria mangituma njata yaku icoke ringi mundu athikiririe wega manana tondu ni igucoka no nginya kuira wa mani igucoka ai umenye atiriri na boto betukanirio ngai akuhe kiheo na tunyaga mundu akuhe kiheo na tunyaga mundu kirige kagari no gikome mwaki ucio no uhorio na nikio mundu kumugite mutikana horie mwaki wa roho kona ni no korwe na mwaki wa roho ohore oniguo brother ya hoyage kehinga yathia kanitha yatogoro pro ya hora keyboard unde horaga tondu mwaki ucio no wahorire tondu tone mwaki ucio ri ndia kani uregeneke in fact he hende Daudi mathiite bara makero na njamba ya jeru muno here to ritu muno makero na njamba brother no megorire na brother inya mari atano na nikio nguraga Daudi aratoiga tuyana tondu akomburaga mari othe he brother no yakere tagwa ici bibi nobu mutigatiri mugicoka ri to ri tondu na iritwe ici ona ngimatio na brother Goria na brother inya kogo mare mari atano ande moyo goria thu kwao ri mundu egucia wikaida kwao muno acio ngiru atiga asa ai na brother idenya so nikio Daudi agithina mahigathia na mahiga matano tando ndaguthia murage mari othe amanini so no oraga goria thori he brother ngiari njoru muno in fact na mutunye itimu ri okire na ringi athire githondeka kwaje itimu ringi agithondeka ruhiu rungi ayo mare ko mukoya agikoyumithega muno okire na ruhiu rwa muturano athire gitura ruhiu menya niguo rwatunyire goria thoro ruhiu ndoka na rungi muturano agimajiri huo no utorio hiyo fulani family ni sio kaingi brother no wereke ni brother ni kindu kia family so kile kingere mari kumwita tiriri Daudi makiro na ici bibi no bure ayo ndo mabisa imaugire tutikwenda tawa wa kihorio tumugitire tawa yake ndo kohorio mimi tawa wa mundu no horio baruthi taru mari kumugita tiriri mundu rumaga mamuona baba wao ri tawa wake ukahorera nduma-ini iria isigimanite fio mimi mundu no kwa gicangarara no tawa cio hore tando he undu wekire ukihoria tawa wahigicani na mamu wanyu rigi wekire kindu fulani rigi wathire guthoma moko rigi wathire ukiruta ugikorwo no amenyerie kugwita thakame ugika maundu maria no tonete riri ni ati ugicoka rigi gucangarara njate yaku igicaina rigi atia ono ko ina nduma kana rigi kiheo kiu wari nakio nikihanite giathira a Filipi igiri ketwanjeria hau Filipi igiri verse 1 gehe mahari kumrenya 14 ona Regina David yerori haya ginya ngori othe ni ari na bro aya tige mwe bare frothi tu ko usothia brother cia ngori haha tando o cio hau reci bora icete guti mundu tahurana nacio guti mundu tahurana bora ici thano ekaga imaundu mothe utekunuguna utegukararania niho hau nigetha mwage ucuke na mutuike atheru mutuike ciana cia Ngai itari na kaugu muri thiini wa ruciaro ruru rwogomu rwaganu na riria muri hamwe nawe inyui mukengage ta njata thi yothe atomekage atia mukengage ta njata so tuikage atia tukengage ta ki hugo mundu wothe fati ti Kenya tu yothe hugo hindu ciothe utarakenga ena gathina Farudhoro fadhiwe katia ukengage ta njata kugo mundu wothe ufatie gukenga ta njata na mundu wothe urakenga ta njata angiono thini wa thi yakirho njata yake nionekaga na futhi ndakuri andu othe maragerio ni Ngai andu othe monaga cioneki no mucemanie nake ugu agufare one njata yaku ni rakenga ukiona nginya thio mundu ugicaina ini fari na farodhi na hahari wisamane na mundu ko mundu ena riri ona ndirito taru mundu wari na Ngai atiganite na Ngai ri othe gotaka kwirwo onaga nginya ni araricire karigo ni kigato marise njata yake ndirakenga so mandiko matwira hau mwaru 15 tukengage ta njata meaning we are entitled kikirika no gikoro we are entitled gukenga ta njata the yothe kana we Lebanon ugakenga Lebanon kana we America ugakenga na rekegwa mundu ko ni faruthi ndari Lebanon kana ndari Saudi Arabia maisha ni majagirira mundu jugwa andu makerio wa ko how yes ko no gatumenyage atiriri uyu ugande kwagire kumwagirira ri no kwage na ngere maitu moritu muno no we no korwo njata yaku yari ni yakengaga furuthi nariko uguo gucoka kuori nariko ndo maratwitikiria atiriri hari hothe urithiaga njata yaku no irikengetaga ona wathi Lebanon okorwo wina mbeca no wiko angi marateta gutina mbeca gu uko muna mbeca makeri urariko ni njata tunuzi reko kwali kwegai aro Lebanon yo ya Lebanon dino nari njata ni njata toro furuthi sokra fast 15 again so no go maigwerege nigetha mwage cuke na mutuike atheru mutuike ciana cia Ngai na kaugu muri thiini wa ruciaro ruru rwogomu na rwaganu na riria muri hamwe nawe inyuwe mukengage ta njata thi yothe
Frodi takatire ketu matadoma 14 rigi 14 ikagai maundu mothe mutekunuguna ate mwikaga maundu mothe mutekunuguna koguo no kore wa kunuguna njate yako egusangara tanuna na mutegukararania tinigwa araba kamera atiriri he maundu mangituma mwage gusangara wega mutikanugune na mutigeke atia verse 15 nao nigetha mwage cuke kiatheru mutuike atheru mutuike ciana cia Ngai itari na kaugu muri thiini wa ruciaro ruogomu na rwaganu koguo Ngai ni aramenya ruciaro ruo thiini wa ruo muri andu-ini ona koko na waganu ri ona koko na waganga ri ona koko ni mundu wathire go uchawi ri ona koko na mundu rakohora uru ri ruciaro-ini ruu ri ugekaga mbere ku thiini na riria muri hamwe nao inyue mukengage ta njata we ku kure ndo ciaganu acio magukagirira no we ugekaga atia ugacainaga o ta njata urocaina ona we gatagata-ini ga thu urocaina ona we gatagata-ini karia makuiguagira wiru urocainaga we ku niki tandu turona mandiko ona mwe gatagata-ini kao so makira ndo ciaganu ta Donero wata tutekire meko to Biblia no iga meko kwaje gatagata-ini kao murikanagia nao buroti mukurutwenio wira no mari nao gikenga obago ebeje muna mwenao ona tigo guo wira-ini magaukagirira ufuto wira mwenao no gakengaga makigwa no wahe promotion ya marendo ufuto wongerwo salary matigo guo makigwa no wahika mesirigia ndo kuhika makigwa wagia tumahatha maresirigia ndo kugia tumahatha niki no rakenga taki tajata meaning Frodi tueteto tukenge tajata but the Jude yani kari hanini Judasi Jakufu Judasi Jude sigana actually chapter mwe mwari ko mnaige 12 wow andu acio ni imeni riria meguka marugai-ini manyu ma wendani makarianira na inyue mategwitigira ona atia ni ariithi aria merithagia o ene koguo kuri ariithi merithagia o ene riu go thiithite kurithia no handu urithie ngondu no werithia ona hari hena nyeki no uraria andu reke ngondu ri ukari hau hanoru mahana ta matu matari na mbura ukahana matuta matari na mbura imagine ko hana itu ritari mbura we nduri hindi ukaura gutura umeirwo tandu witure we uratuthikiria matho hana itu ritari mbura ati mahana ta matu matari na mbura makihurutwo ni ruhuho ona ningi mahana ta miti itari na matunda ndi ya kimera imagine hindi ya kimera no batie matunda majikore mwembe ni hindi ciarite no hau mota ciarite we bwa neighbor urita nginya kiri uguo no uyu na hindi ya magetha uri no ni kwendo tacio Frodi ukora aya ngine ukenera marakenera no we ndari magetha urogia magetha kuma muthe ndugutwika mutito uyu amen arafu acio igirwa atia emunye ona ningi mahana ta miti itari na matunda hindi ya kimera inyitwo na mirie koma biu ai mahana ta makwenda munyo nini no umunywo tigo te mohana umunywo twatanga ndoro hindi okamunyo mutu na ume biu ate na ume biu tiguo wari ku mahana ta makumbi mairia kana makumbi mairia maria matangigiririka makihuyukaga ciiko ciao koguo ni koria ni maragia muno makihuyukaga ciiko ciao cia thoni ta muhuyu o makihuyukaga ciiko ciao cia thoni ta muhuyu hau rathoma ni horu ndirenda ningi matarie ta njata ciururaga iria cigirirwo nduma iria nduma ni muno nginya tene so koguo mundu no hane njata ya kurura koguo tona riri he mundu ha wa mbere wa gituthino wa Philippi o ni njata ya gucangarara kundu guothe rathie no he mundu ungi ni njata ya kurura na ina nduma koguo onathi UK wenda tongagira UK acoka atari kindu tandu njata yake ni ya kurura ukigwo muthe Nyandarua rucie Kitale no kurura ukigwo muthe hikite kwa Kamau rucie ko Wainaina muthenya ungi ni ya kutikwenda ni njata ya kurura na to kurura tu eyurite nduma
meaning flow tornado ere hena mundu ngithi kundu guothe cene kuria thie na he mundu ngithi kundu guothe ndagacaina ati oro ana nduma kuma akauma Saudi akauga acereke thie Lebanon reke ngerie guku angi mari makora Dubai kethie Qatar wacereke ngerie Iraq ni kuraria no we na nduma wathio na nduma yaku we njate yaku ri ni yakurura tu koguo ni tona tiriri ni tona tukigerekanio na njata Biblia ni atoni uguo na tono no korwo we njate racaina na njata ina nduma na tukigwa njate racaina ri ni kuonania we mwenye maundu maku ni maragirira kana ki biashara kana ki mathomo kana ki kihiko ni uracaina miena yothe Ngai arenda ucaine no korwo we njata ina nduma ya ndio uria tiriri hindi wiga gutire njata ri wathomaga basi jiyo kawa mama exactly nano bia ho thimiki kige tumajugi ogure ni ure nderitu ni ndete mukinyanirio ngero tiriri gutiri undu toyo omendu no kero kero fa utawiritu undu no ndwethomeire na umuthe njuga nyenda ko hana andu aberia andu aberia mekaga tiriri ona mafundithio ni Paulo mathi ya kwethera so die isi kwa isti cia kerekano hekoro etado andu muga hiyo ratho makerekano kerekoro tu umuthe kwa ndatho makiero githeri umuthe ni kiero githeri hindi ndu metho bire ava makiru hindi odu ya dio do wethe biuri hindi ndu bire keruru muno ekyo kimbe keruru no makerekano wa kero asa icio cia isi hotorire isi are moiga gutire njata atikara gutire undu tocio basi sisi mete na ituire kirikanio ini no tuire nakio ko kaja nakio guthomaga thina nu tuire nakio na ci hau no nduthomaga hau no kuga gutire withomere maandiko fotana jiri mundu mayari aketu muthiro kugurira igiri mwana 37 kugurira igiri haya igacoka kuga gutire njata ri bari 27 haya rega atiriri nake ni agaciathaga na ruthanju rwa kigera nkai agacimemenda o ta uria nyungu ya riumba imemendagwo o ta uria ni hetwo wathani umite kuri baba na ningi ni ngamuhe njata ya rucini tathomo mwaro to diskizire mamenyero mariko marauga nake ri ugatorania na hingagie wendi wakwa nginya muthiari no Ngai ni endete abaga abeyende ona tai muhonoku kafarao kataro ta kiroto na Herode na makaroto iroto na igakinyanira na ti honoku so mundu tai muhonoku no kere kiroto na ikone kiama na mundu muhonoku no eketia so na kugo mundu ura ta iroto keheo ku tando na kiori ni ta handu na muturiro we hori taru andu ago farothi no nyito ega muno mundu mugo ngihonoka atuka munafi munene muno ngire nao mogete makahonoka marahothirwo ni Ngai muno ona ngigiciria ni Ngai fiu na ni ago no mahonoka magatukurwa na fia kwa Ngai so no ega tutika higicwo mundu akorwo tu areka uria arenda na akaratha ugicira Ngai iho na nikio tugaga nduka base kiroho giaku no na fi o base na kiwo tando base no na fi ni uri higicwo tando mundu rere nikio tuga bothe atiri ndofati kuga mundu mothe ureka ni maria tu Ngai akorageria tutikaga mundu maria tu Ngai atorageria tuka mundu maria Ngai atoreria na tukama base na kiwo kiugete atia ni tufati gwika oguo na hau ni wandu marahigicwo njata cia ndu ugathi ugathoma guoko na taro mundu ne arathaga uthoma guoko authoma guoko akuhe ndowi ukaje gufuatwo ni maroho tono wetikerie guthoma guoko ugathi furothi ukaigirwo guoko na mujukirima ti mundu wothe tando ne aratha fati ukuigira guoko hothi no igirwo moko tha icio thine wajie gukombaga na niguo kuigirirwo na mundu kaje gukombaga kana ikiri spirit yothe yothe kinya maheni ko mundu cio age maheni na ti kwenda na maheni wagea ti mundu ari mwega no ne ambirie maheni niguo kuigirirwo niguo spirit matongania na njoroge kimuigira guoko na taro njoroge no maheni njoroge no marakara gukunyuithie marakara so menye moko mahuthika go transfer no ega kumenya katiriri niki kiura mukira kwa mundu ucio ndugetikire ndugatengerere kuigirwo moko ni mundu wega newo turu maingi muno na no wega borothi to ne ni hoera andu no ne twendete mundu kuhoera mundu atiru wane no igirira tu guoko guo wahoerwo tu athioma atu wahoerwo tu agwa undu wa mbere keria ungikwa wina kiheo kia uini ri utharie no watiga kuina hiai ko ta maiguete nginya guko borothi ko tonaga mundu nginya muri wa kenyua
Faruthi ndĩrona mũndũ mũrĩ wake akĩina na ena thauti pio na nĩ mũrĩ pio baithe okinya koja ndiko wako ngore uoka kwi na mimi koja nginya mũndũ tainaga arĩ one nĩainaga baithe kaka kĩya ba gũtuthũka nĩ kĩa ũini kwani mũndũ tainaga arĩyo nĩ ũguo ndege thauti nĩ anjia kũina nĩ kĩndũ kĩa atĩrĩrĩ koguo Faruthi ko tonete ũngĩkorwo mũndũ ũyũ arĩ mũini katwarie ma tutionete ini anene marĩ na nyĩmbo cia kanitha magacoma tiga gũcina magacina cia ndasi na makaina by the way ona toro gwanto na andũ maina cia ndasi makaina cia kanitha yes koguo kuga nĩ ũraina ũngĩtigana na maũndũ ma Ngai no kũina kwaje naina na nyĩmbo rigo na irĩ naĩ kirekaga nĩ nyĩmbo iria rĩ cikona impact cikona no kiho gĩtio tu kĩrĩho to nĩ matondu ũkũgwa wa gospel a compose wega athi secular compose ningĩ wega karigu hau karigu koje tigo karigu ai ciugo ciwarĩ ona cio ũyũ mwana ũyũ nĩ handũ maina ũkĩigua karigu ciugo icio mararutire ũkĩigua icio nĩ cibatie kũinwo hiko na mũndũ maremwete no karigu ma mwathani nĩkĩ Ngai akĩrĩ Ngai tũkiuge atĩ ũndũ wa mbere Faruthi ũndũ wa mbere angĩkorwo njata yaku ndĩracaina kũrĩ na tuona Faruthi ndũcainaga Kenya tu nginya Uganda nginya Nigeria thĩ othe ũbatiĩ gwĩka atĩa kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga njata ya mũndũ ĩcaine rĩngĩ nĩ mahoya prayer mahoya so njĩtikĩre tũgũthomera basi ĩno thĩinĩ wa Luka 9 tuendie wandike nĩ mũndũ njĩra atĩrĩrĩ kuma moyana na mũndũ fulani rĩ akĩigua kĩana kaũgũtaga kũhoya kĩkane so nĩ problem ya solve tondũ hihi tũmathĩra tũrĩa twagũthĩna twatia gũgũthĩnia na hau nĩho ningĩ meciria make atigire gwĩciria Faruthi mũndũ wothe kana weke maũndũ ma mangĩ mothe mũndũ ũtarĩ mũhoi kĩheo gĩake no gĩgũkomererio mũndũ ũtarĩ mũhoi mwaki wake wa roho njata yake ũtheri wake no ũrĩcoka thĩ mũhoi mahoya kĩrĩmo mainanagia ngoma mahoya rakerie baba waku mahoya makĩna hinya mĩthingi yothe ya ngoma ya uchawi mĩeri yothe ya nario mũndũ mothe ũrarekererio wahoya ũkĩmadivataga makora ũgĩkorwo ũtarĩ mũhoi tathombe marĩkũ mũndũ gathiĩ wa Luka 9:28 we ndũkanetikĩre mũndũ gũkũnyua mahoya kwĩndũ ũngĩgĩa ndũgũ na mũndũ atume ũthire mahoya mwĩtĩre ihenya ndũgũ ya mũndũ nĩ mũndũ ũratũma mahoya macoke that's it tondũ mũkristiano ũtarĩ mũhoi by the way kwa kũhoya nĩ wĩhia prayerlessness is sin sio nĩ wĩhia atoditi mĩthenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria ũhoro ũyũ nĩguo nĩ athire na Petro na Johana na Jakubu akĩambata nao kĩrĩma igũrũ makahoya mathiĩ kũhoya arafu rĩu hau nĩho na rĩrĩa ahoyaga muhanire wa ũthiũ wake ũkĩgarũrũka nacio nguo ciake ikĩerũha igĩkenga o ta rũheni koguo nĩ rĩa kenga nĩ hĩndĩ ya hoya koguo nĩ ndĩ gũkenga hoya it's simple that's the thing mane kũmũga wega mũno mathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga nguo ciake nginya ũthiũ wake ũkĩanjia gũkenga so njĩra ĩmwe ya gũkenga nĩ kũhoya na sister ndũkana noge kũhoya na Faruthi njuge atĩrĩrĩ no hoya wĩiguo gĩitwo hoya ona gĩitagwo thiĩ na mbere ona no wĩrũme ũkĩhoya wĩrũme hoya ona wĩrũma ona kana ũturwo nĩ kahaco thĩna nĩ rĩa macũngaga Faruthi ũgĩkorwo nĩ ũracũnga rĩ akĩrwo kũmenya ũcũnga wĩikarĩte thĩ kana kĩrĩa ndwambe wĩthambe maitho good wĩthambe maitho wetwo nĩ kenda cio tũkwatĩ ũrenda kũhoya umĩte tondũ ndwĩthambe maitho kwa ũgũkĩra kũhoya Faruthi no gũcũnga tondũ ũngĩokĩra thaa kenda ohe wĩikarie gĩtanda no gũcũnga na ti ngoma nĩ waga kũhũthĩra ũgĩ wĩthambe maitho ũkĩrauma gĩtanda ũkĩra kũhoya wĩthambe maitho ndũthiĩte boru amenya andũ angĩ mendaga atĩa getha kĩrĩki ũguo toro ndũgakorwo wate momentum ya kwenda toro wĩthambe maitho hoya kaho kwanja macio maingĩraga na nĩ nyona mahoya macio nginya ma rũcinĩ maya wastraga ũguo macokaga na ihenya alafu no mahoya macio ma rũcinĩ makorwo mega nĩ rĩrĩ ndũtukanĩirwo ndũrakarĩtio fresh rĩu kwanja nĩ igongona so mahoya ma rũcinĩ me hinya mũno tondũ thaa mũgwanja nĩkĩo wonaga andũ aingĩ me ũthayo kũhoya macio ma rũcinĩ na nĩkĩo na ngoma nyingĩ cimatakaga rũcinĩ so kĩndũ kĩa mbere nĩ mahoya na ndikona kũrikĩra hau mũno Faruthi tũyoka topic ya mahoya wiki kando so no ũnyite acainire nĩkĩ akengire nĩkĩ nĩ ahoya
Assistant producer ndariga topic ya mahoya ni turi mika voha. Ayo koja ni ona ni yeye mwana to mika voha. Todo na netoyete na last time ngena mundu ngakena muno igwa ni turi ari horo wa mahoya. Na ule hotukari nginya mundu ahoyaga atia. Yes. Na mahoya mithemba ya mahoya. Yes. Mithemba ya mahoya ni mahoya magao kinyari. Ndecirie goka after topic ya deliverance. That's it. Ifuatane. Nigetha cingirane. Todo na deliverance no kuhoya bu. Koja. Koja riwe ni hotara mahoya maria ningi strong. Jesus. Odo mbere mahoya. Odo wa keri. Roho mutheru wa Ngai. Roho mutheru wa Ngai. Anointing of the Holy Spirit. Kindu gia keri gitumaga na hani godo nyito wega muno. Ni roho mutheru wa Ngai. Ndeme no ko jure atiri ndeme muno ko jure he muhujia urauga roho mutheru wa Ngai ithuothe tukiri roho. Ni njukite hau. Ni njukite hau. Afrondi katuthome haha. Thini wa Zakaria 4:6. Wow. Zakaria 4:6. 4:6. Yes. Nundu ucio akinjira atiriri ino niyo ndumiriri ya Jehova kuri Zerubabeli nawe kugo ti undu wa hinya kana uhoti no ni undu wa roho wakwa uguo niguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. So ni wega tunyitanire ha baruthi haya oguthuma thini wa Thimo 20 muharu wa 27 mariko mugite roho wa mundu ri ni tawa wa Ngai. Roho wa mundu ni tawa baruthi ndwakanaga utari maguta na mariko mugite roho mutheru wa Ngai thini wa Biblia ri arigithanitio na ki na maguta. So na nikio roho wa Ngai mundu ahonokari athia thini wa roho wake tandu roho ni tawa na roho mutheru wa Ngai ri ni maguta. Koguo roho mutheru wa Ngai aingira thini wa roho wa mundu ri koguo ni tawa waingirwo ni maguta. Koguo kire roho wa mundu wajagia wekari wajagia gwakana na nikio mwaki wa roho wa Ngai wakanaga thini wa roho wa mundu. Koguo mundu wothe urenda gucangarara no renda gwakana ndagia kana tari maguta na roho wa Ngai ni maguta. Koguo no nginya ngira mwathani Jehova na roho wa Ngai. Roho wa Ngai ri nduyorio muthenya umwe nega tunyiti oguo witikia wahonoka ri wamukagira roho akaingira thini wa roho waku no kuma hau ri ririkana wina soul na wina spirit area mundu ahonoka bũrũri tugire ndahonokaga soul ahonokaga spirit. You're born again in your spirit, your new creation in your spirit. Na roho wa Ngai ukaga kaingira thini wa spirit yaku tando spirit ni tawa roho wa Ngai ni maguta na nikiro na kuma hau ri nikorerio horo wa maguta muno tando maguta mateithagia tawa gwakana. Roho waku nigetha wakane ni urabatara maguta. Roho wa Ngai aguteithagia gucangarara tando he maundu tangika utari na roho. In fact no ngangane ginya koina utari na roho na nikio muthe kwina waini wa roho na kwina uni wa kio kawaida mundu waina na roho ndanganganaga bũrũthi ugiteithio ni roho thimbo meru atiriri tundu wa hinya waku ni roho uteithia tandu roho wake ni maguta. In fact ukithiri hau chapter number 4 ambite konio tawa na konio muti na gicoka kionio maguta tandu maguta ni mateithagia mundu ni kuri maguta ma Ngai magucaina mangi kugwira bũrũthi na ni kimbibire kuna maguta maingi muno ino fu mamade kumugite kuna oil of gladness oil of joy mangi kugwira ni uguo wajege ukena na nikio muthe mundu wina maguta ma Ngai ungimora uguo acainaga ndunganganaga gutungata na maguta ma Ngai eri ria weteirwo Ngai akohe maguta eri ni ria na nikio mundu Daudi gwire tiriri uitagiriria mutu wako maguta gikombe giako ni kiembeba-ini gikombe gitie mbebanaga gutari maguta mokaga mbere gikombe kiembebana meaning ni kuri we mbeba nu wonekanaga maguta moka tandu maguta muguteithagia gucaina ungikondu wothe utateithĩtio ni roho ndugicaina. Wow. Tandu roho niguo guteithagia gucaina na ruthi no kaga atiri baruthi ndahonokire ndina roho ni ndakinyire hau ngeciria no wariki roho no nginya tige tu guikara thini wa roho waku a control meciria maku na mwiri waku na nikio tuyiragio roho ohingo koyiro roho niki ni agakoyiro in your soul na nginya mwiri waku kanye gutungata ni ufataraga ara faruthi kegwetio ndu kwi dimension igire cia roho. There is a Holy Spirit in you wamukagira wahonoka and the Holy Spirit upon you yokaga ni tando gutungata. Koguo you can have the Holy Spirit in you tando wahonoka but you don't have the Holy Spirit upon you ni tando gutungata. Hinde wahoyo wiyurio na roho wa Ngai yokaga iguru akaumana thiini tu agoka iguru riaku agaguteithia gutungata agakuhaka maguta thini wa iri irabatara agakuhaka maguta thini wa iri ya biashara agakuhaka maguta thini wa wini agakuhaka maguta iri irabatara so akorwo ndari thiini iguru riaku thiini ni tando muhonoku no iguru nigetha utungate nikio tumubatara iguru umuthe bũrũri kegwire toto na ibada miracle service not this Wednesday wege hinde to hoyaga ngigwa tuhinya wa Ngai waharukiro ri ndaigwa ngikoma haria mbere ngirimo ni gukira ngigwa maru makwa marituhire na makoma marituhire
Pio ni ndira tongoria mahoya no ndajie gutongoria ngomete riu haria mbere ngigutuhinya wa Ngai inifa ndathikiria rira ngigwo nirituhire ngirigwo kari ki guku kuharire tono kono mira ku service tutie tokona mira ku service teyo ni ndanyitire maika ndore mari kono makwe ndanyitire maiki oguo ngigwo hinya one mwingi muno brother wewe neighbor haha ri ngithiko munyitirira oguo maguta mau mugwirire ndangehota gukira hau nite mara magwirire ribari akigora gukakaninya ringi ati ribari magwirire kenje kuhora no kino ati ahora makegwagirwa kana he horo hore so in fact kanithani mabaruthi tokomire ku hinya wa Ngai waharukire mutiahota gukira niki tando ko hende maguta ma Ngai maharukaga makamuteithia gwika maundu tangehotire gwika ku hende baruthi ngiro mahare kigongona-ini umene kanca no nginya ngithie tondu riguo hinya ucio wakonania no ko hende ngigwa ni maneno akihoera andu ino kai gutire kiria gutire kindu gitari ndurenda kuga no atiri ndurenda kuga atiri so he hende ucio Ngai arakuhe roho wake maguta macio mara kuharukira maguta macio matomago saine roho wa Ngai akuyuririra dada no uri saina kande makoroge no uri saina netando aki roho wa Ngai so kindu kingi gituma tu saine ni roho mutheru wa Ngai ni roho mutheru wa Ngai no ucio no ndu wa bata muno undu wa gatatu baruthi undu wa gatatu no bata muno utomugo saine ni kumenya Kristo knowledge of Jesus Christ kumenya Kristo gutuma gosaine ririkana we niki ni njata the more amumenya the more saina haya we urandika ha thini wa Korintho wa keri inya muharu ithathatu Akorintho wa keri inya muharu ithatu fruit tumera hau kemarite ha Korintho wa keri yes inya muharu ithathatu inya muhari wa ithathatu ndari kinya ndigwa to kwayura hinya wa Ngai baruthi ndigwa katoguthiomera guko tondu Ngai uria woigire utheri ni wari ndumaini niwe watumire utheri wake wari ngoro-ini citu niguo tuheo utheri na kumenyithagia nduriri wa Ngai ucio wonekaga uthiu-ini wa Kristo that is kugukona utheri utume tumana kumugite ithu wenyewe tusainaga uriri ucio sainaga utheru wa Kristo sainaga thini wa ngoro citu so the more wamenya Kristo the more sainaga the more amumenya the more sainaga tando we ni utheri the more amumenya the more ndeni we ni njata the more ndeni nake ni gusaina so ungikwa hena mundu mwana urenda gusaina mumenya makeria the more mumenya makeria kuisha ti ona tika kwenda kumenya andu makeria abo mwenyewe makeria tando wa mumenya ni wimenyaga ndikana mugore ndauga njira ya kwimenya ni kumenya Kristo tando uria we ari niguo we uri wa mumenya uko nduma na hinya kumenya ni we hinya wakwa ni we njira no uteithio wakwa ungikaga uricokaga ukuriyo ona kiruko he indo ciothe no uhonio waku ona ungikaga hinya ucio we niwe mwene hinya uguo ugaga ukuriwe ndugathi kwa mundu mugo urihokaga we tando we niwe ki so kugo njirenge ya gucaina ni kumumenya to nduririnagio thino ni tukona go baruthi ni gucuthio mundu mara turagerera ukona bariragero kona kagwo na Kristo ukamwona mundu ucio ngi no ndu na Kristo so iyo ni njirenge njire cio ngi wa bata na hani hogo na mundu othe athikiriria they are prophetic declarations we mwenyewe no usangarare kuringana na miario uri uraruta miario yaku ya una biu ngimiaria miario uri uraria no tumo usangarare kana wikire nduma we siwe toragia na ugo tathoma Youth 22 mwaru wa 28 Youth 22 yes Muharu wa 28 regatiri uria watua wikwo niguo rika uria watua wikwo niguo rikagwo ati uria wekatia watua wikwo niguo kurikaga atia kurikagwo koguo no wena matua more gugwikwo we mwenyewe koguo we uria watua niguo kurikagwo koguo watua ni gwaka nyumba igakwo arafu naguo utheri ni ukara njira-ini ciaku koguo in fact ya githugu yugete atiri thou shalt also decree a thing and it shall be established unto thee and the right shall shine upon thy ways
koguo nä kä rä kä ratå må theru å ke rä nä kä rä a waria wa ndikiri wario ndå å theri å goka å gacaina so koguo he shining yå kaga through declarations so ä kå waragia mwana wakwa nä egå kua må thuri wakwa ndegå ka hwainä nyå mba ä no ndä ngä rä ka nä nduma ä ro ä ra no ä korwo raria niä nä ngå cangarara niä nä ngå therema marwa ma Canada nä ndamamå kä ra wanjagia gå caina niä nä ngå hona faruta gotari gau niä nä ngå hona wä ra å cio nä wakwa må thuri å ndigå tunywo niä nä ngå hika kwanja hau niä nä ngå hika nä ngå gä a mahatha andå nä matunywo athuri nä sawa wakwa ndingä tunywo ona tiga å guo niä nä ngwaka må gå nda nä ngå gå ra må gå nda kä rä a å ragweta nä wanjagia gå caina wä ra å yå ndingä butwo koja nä nguona promotion nä ngwambarario na nä kå hena mpira rathikä rä ria nä ngå hä tå ka gä thurano nä ngå cagå rwo so koguo we mwenyewe no å tå me å cangarare kana we mwenyewe wä kä re nduma kå ringana na å rä a å raria so nä kå rä andå mekä raga nduma na mä ario na hano wega tuge atä rä rä na nä kå rä andå mekä raga nduma andå arä angä na mä ario makohaga na mä ario na nä hau nä twaciumaga barå tukå tondå ndä må honoku ndirä ndume ngä ngora no mena å hingå re må rango he handå wandeithirie må no na ngä cenjia må hoere nä gå thigä rä ria må no å kä hoya aya it is very much important because we also learn from others so rä u gå thikä ria må hunjia kä hoya rä no rä hoyaga rä nä kå hena tofauti nene må no na tondå we nä å ramenya nä å rä a kå hoyagwo rä wambagia kå lan tondå rä rä nä megå gå ikä ria nä sawa na rä ngä ona ndå menye ndå kanje hoya ona kana ndå ä kanja mwathani nä riothe må garå igå rä biacara yakwa ndakanja he må tumia å makagia thä-inä wa bibilia mwathani ti må må tumia oro må cinemu ndagä ya mwana agä akä ra Elisha nyumba kwa harä nyumba igå rå kä mwakä ra okage hau na nä ona akahe må thuri ngenda kona twakinya igå rå må thuri wake no å rä umira na idea no ti må thuri nä må tumia te imagine må tumia kuru akwä rä te atä nä ndä onire pastor Kevasi tå mwakire gå kå gwitå baruthi ke twaria mawe no go no mana idea yo no nginya korwo må thuri å nä atrustete må tumia wake tandå må thuri mwakire toko ihe kaundu kä må rehe wa hakuhä ningä ona nä ekå rä why him wa gå cagå rwo ngä nä kä njå ä ka mwä na å ndå no mä kwenda Bible nä kirä te må no må tumia wereca må no no mä ndä arä tie nä kirä te koguo må tumia thuri nä akerehire bunjo no nä atrustete må tumia wake koguo ona mwä rogå ndekire atä na nä kä å rä gocokä rwo kä rathå na akä gä a mwana rä u harä hamakagene haha nä hä ndä ya mwana å yå akuire må tumia å ndabangire mathiko make ndabangire mathiko ma mwana aca ona nderire må thuri wake oire mwana å rä a akimut o nyumba ĩrĩa athondekeire ndungata ya Ngai agĩthiĩ akĩmũingĩria nyũmba-inĩ ĩyo akĩmũigĩra gĩtanda-inĩ kĩa ndungata ya Ngai agĩcoka ona ndathire kũrora mũthuri kĩra mũthuri ndandĩkĩra ndigiri nenda gũthiĩ kũrora mũndũ wake mũthuri kĩmũria karĩki kahinda katika rũgamo ka mweri amũra ti Sunday wathiĩ kũmuona nĩkĩ nĩ atumia arĩa mathiaga midweeks wathiĩ kũmuona nĩkĩ kĩmũraca akĩũrire hatirĩ na thĩna gũthiĩ kũmuona athiĩ nĩ ũkũĩ hĩndĩ yathiĩ ya kũmũkorekore Karimeli Elisha muonokĩte gĩtũma Gehazi ta mũrie ndĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩmũraca mũrie kana mwana nĩ mwega mũthuri nĩ mwega kĩrĩ mwana nĩ mwega na mũthuri nĩ mwega te imagine ko nĩ atumia ingĩ mwana angĩthire gũbanga mathiko na kũmaka yes no auga mwana nĩ mwega mwana ndakuĩte na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuo mwana nĩ mwega na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuo in fact yo kĩwĩtisuera augaga I'm inside the covenant that's the Hebrew meaning wo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ maũndũ no mekwagĩra that's the Hebrew meaning of that word auga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ maũndũ mekwagĩra na hĩndĩ ĩyo mwana mũtiga gĩtanda-inĩ akuĩte mwana wa kĩama muonete rĩrĩ kahinda kanene mũno tũrĩ ũngĩeterera wĩra kahinda kanene ũcoke ũthire tũrĩ ũngĩeterera mũthuri kahinda kanene ũcoke wĩiywo nĩ iyo sister kana iyo cousin korwo nĩwe marakorwo nake ũrigwo karĩkĩ Ngai ka ũtananjigua handũ ha kwaria mũgarũ kathi kuga nĩ ndĩramenya mwathani ndĩ makĩria mũhotani mũthuri wakwa no wakwa mwathani mũthuri wakwa ndangĩiywo mũthuri wakwa tũgũthiĩ na mbere ekwaga thayũ ekũrĩa tiga toguo coke akwĩre njũkĩrire ndarota kĩroto ndengeretio njũkĩte ona hakĩrĩ mwario ngĩaria thitima itinĩrio gĩting'a-inĩ ũrĩa githagia tondũ nĩ kĩroto korwo nĩ gĩatengerete na arora ũrĩa ramũteng'eri ũrĩa menake yes abidi ũcoke gwaku
na niko ngai ambararia na fi haha amiturire yao urera thira maundu mega areria biashara yo ndorerie nduka yo waje gucangarara ndori nginya ukugwo ni tiri wa guko US ni kunjitikira tiri wa Saudi ndukundega aje kwira thira ona kono werirwo te ndugwatherema aje kwaria maundu mugaru wonde guthina mbere ndugetikire point yo ina bata muno ai point yo ai yacoke tukane na mahoya ino mia muthe farothi njukiraga hindi mwana wakwa ararwarite and na magofu ni mwana akorora ndi mwekaga umuntu ndia munyitie mwana ngira mwana ucio ndia bedroom itu gahinga atuko ndike na mwana ndia muire mwana ucio ndia muigira gitanda ndiraria na thiomi shalala bushiba balanda ndia mukomera aria mbere ndamura amukiro honio ndia thiruka rigira kirigo ndia mukomera aria kirigo mukiro honio maita maigana ndia mugwanja ndia mwirire mamuothio muheirio uri murathirire hau. That's the thing. Ndia muri otu murimo one toko igata giki nikira ko tukuregana nakio ndia mukomera ndia kire tori rize kire ati kana kare na irwo hatura thoma ri athira geka komera maita matatu aya bai mumande ko mugite ga thimura methi mura mugwanja ogwo baide no kona arahonire ogwo tu mwiri ogwo githuri ogwo ria mbere ndiathi ukathiuka haugeragire ndia mukomera yake ri ogwo egatatu mamu ara makiri muno ni murite ucio mwana muhe matunda araria wathirira hau ni manyuo yo ria turikaga that's it ogwo gwekirwo kuthie tofauti ya hindi na tha ici iko ndiraririe tu kuhoto kwa mwana uyu katero kora katero uri mbeca thibitari urigwo niki wambie kuhura thimu riu ri ni guko mwana yarwarire yo na kuringana uri hana ri thiathu gikinya thibitari hati hega agikinya ukiugire ndegukinya nditindona to gikinya na we ni wagwo ni kwaria muoyo fruit tumere we tiga gwitikira njata yaku ikorwo na nduma mererie sangarare no warerie njata yo sangarare na hemo I declare American soil will accept ramba ko shiba is done ndiko higo guo nari korwo ndiko tona ndo hamaje ko ndiko guo Saudi ndio Saudi Arabia no kunjitikira ndigo kwira Saudi Arabia na me and my 2 daughters will shine ugo guo rege turenda guo rufarothi tunda ndo tigo kuri ati ngaragu ni ukire muno igwe my cerebral palsy son will walk by the power of God that's it uno ugo aria nego shaina mwana ucio ugo aria nego shaina rucio nicio ciugo ire turenda ndo maragie ndukari kuhoto tari ha mundu thae bithi hacia na irio muci ndukarie kuhoto ta uga ni guthoma kanita tho military uga ni uthoma na tigo ona ngai angigatumana ona ngai angikereria mundu ngai angigatura no ona mbeca icio ajia kuyareria miario riraria ni tumagocaine no sangarare tando iyo ina hinya ungithwa biblia yothe gutiri mundu waragia ino menya uri ari na thina muno we Musa tendo hindi iyo ni gutuma araga ngai atia ni ndondo iraga ndihotaga kwaria yani ngai ndamenyaga kimuthania tondu iraga ada ndewe no amwita ndio uria wagwita ni tondu iraga Taze kwira atiriri thie hana yes ni condition yaku no niwe wagutuma kugo ndiete ndaramenya agutuma akimenyaga ni ko ande kwigocithia nawe hana oguo ego ndionete ona no magire ya Joel Austin mo yes we ungimurumire ona Twitter turendekaga ri yes aragi horo wa riri kiroto kiria giukaga ngai agigukani undu no akageria ka method fulani ka kiroto no we ukono cio ti ngai yes tondu we ureci uguo reka ni right yes ukono cio ti ngai niko uguo ri da compare na hau ria ngai agikwira thie kuna kana ikondo fulani kana urabatara tu kwaria ciugo yes ndara tiete ndaramenya murimu ni utwaragwo thibitari no kahona ni aramenya no ni we na hinya we mwenyewe wa kwaria honi no ti uthie thibitari tondu riri korwo ndarehete undu tocio thibitari cigitura cihoire tari we ngiraruria mwana thibitari atiri he mutumia torohoya nake haha kuma UK na toko ni aturorera haha tukihoya nake kijerti heindo irathi guku maguru tukihoya nake ri ngigwa ruhuo ro huruta guku tukihoya ngigwa he ruhuo rwathi guku thini wakwa ngimura mama nona nyumba yaku ndaigwa yaje kuira ruhuho ni ndigure njikirite ndigure ruhuho rwaje kuhurutana hari ende ndigure ruhuho rwaje guka ngimwe hena ruhuho rwaje kugira kundu ku na rwaje kuhata indo ku na ginya undu ucio ki undu ku kira thithino maguru ndukigwa ringi tukirikie ajiri muhunjia rukire ajire kuigwa ruhuho rukihurutana nyumba
ni ndigura ruhuo kajikurutana ngimura thikiriria omenye no nyitwega ni ruhuo ndaigua no kendera njira from there ni ndigura ruhuo na ruhuo no ndangimura atiriri maguru macio na indo icio irathie undu ucio no wathira ino metukirikie uguo ndaigua indo icio ringi nicira mugita kaida kanene muno so tando kiria wagweta kina hinya muno umuthi uyu na tugire kiria wagweta araika mwega magakinyaniria na ntuga kwenda makona araika matimahea wira kwina araika gume dormant makometerire waria magathikiriria uria uraria magacaria kiria mekuoya hau araika atetiri thekioke Ritu kame president ndi muno. Nibudite musamani wa ateti. Araika ateti. Magora kibarua kiritu muno. Mugari gwetherera nikiaria. Nikiruma gioya. Batoko aria makona hatie kindu mangia hau magacoka matani kiria. So he araika kuira na kwaria kiugo ngai onekane ke maundu mega. So to ndu wakaigana. Ndu wa nikana anga ndu wa kana. Undu cio gatano. Yes. Kindu kingito magajate sagarare is a spiritual authority. Spiritual authority. Yes. Kwe maundu mangi mabataraga mundu na mamlaka akamareria magacenjia. Na nikio ngira thini wa sufuria ria number 6:24 to 27 gairete muthejeri ngai heurwa afatie kurathima ciana cia Isiraeli akamera naguo thio ngai uromwarira. So ne waragia te mareri ono thio ngai. Tando thio ngai wa kwarira no nginyo giara. That's the thing. Uthio wa ngai wa kwarira no nginyo giara. So no waragia kirathimo kiu ti mundu wothe ni muthejeri ngai wa muritwo. So hehe ndio ngena maundu makunu magairie nduma muno wethe ndungata ya ngai. Ndungata raria nama na roho na gwenda kugatio the ni hau no nginya so tio the ko no tule waragerio tuone twaigire waririo ni ndungata ya ngai no gutiri undu cenjagia aratuga borothi tiriri o mundu ngirisi yake Grace ile geruta wera na Pastor Garuya ni ndigeruta nayo Grace ile ndutuga nayo ndari nayo na nikio na murutani wa Pastor Garuya ni tofauti no reni ngerutana tando o mundu na grace yake so koguo no nginya kumenya atiriri grace ile ndire connect nayo ni iriku that's one then ndo leteri mundu uyu ri ni ndimwe ndikamuthikiriria rita rimwe tu akirutana topic ya kuguita cumbe kigogona-ini no ngereka ndaheana ndi na uru na mundu no ngereka ndahutia arafu no ugate ni ngwenda guitirwo cumbe gwakwa na no hawaigwa no ndo mafundithio make ground yake hana atia so no nginya ngere kumenya mundu atiriri salvation mundu yarutanaga atia because that's the basic salvation utanaga atia then no mundu mada foundational mada ke dino for Hebrews chapter number 6 arutanaga atia aragia tigore mundu mothingu arutanaga atia mundu manege do menya dimensions aragia tigore ho igore ho mundu nige menya mundu nego mutrust mundu no hata koya mbeca cia kwende munegere to frodi gitumi kare to meka ndu gimathina na daisi ne hare mane anire mbeca tando wathiro kia beso kene na kigogona-ini kigogona kile waneanire ri gitire na ngai ndwathuthuririe ari waje atungimenya atia ndwathuthuririe ona tigo gubarothi na to no na thamiria mundu tumakare muhenagia ungikiru handu wena kiuri ona rira hurira no kone arerorera arakigwetera arera anga mukonfirm ndamwasa ni ndakwira thie kuna na kuna yes ona ngidimo ino ndiramugweteire yes ambia kunjira na ndakire kwa ndiakugwetera tu ndiakwira ka ndiakonfirmira ngwirete ande muru werie ku ndakwira ndikugwa ndumera mathina na mathina maria mena mori ni kwaga kwetha confirm ona ngai agikwiraga urabatara kuhoya riu thina tutihoyaga no ni wenda ngai agukonfirmire ndangikumirira oke akwire tigana nganie kana araforothe juga tiriri munabii wothe apostle wothe archbishop wothe kana bishop wothe urakwira we kiondu okirukanite na maandiko ura gutiri ona fiungi wa hitho-ini ubatie kurutwo utari kiugo-ini gutiri na njokere ringi ndibatie koya na forothe juga ndu umwe ndubatie koya kiroto warotire o base foundation na kio na doctrine yaku na kiroto Christ is our doctrine. Our doctrine is a person, Jesus Christ. We talk about Jesus. Anything out of Jesus, no way. Regardless no rarutana. Tado kirege tumite ndu gimahegeso ni mundu wakora ni ngai ajerire. Girathi no amenyura mai no nginyo kahona. Riu nyothe muri nyuagira girathi ni ko. Tado ni roho waririe. Don't idolize girathi. Tado tigirathi rigaga kiama.
In fact for tuko na Miracle Wednesday ngira ndutira njira atiriri ndukamenyeria ati ndu no nginya ati umira hari mahoyagire ona no njira maikarite kundu kuria in fact ona ira ndu ndira hoyagira ndira makora ku mari ngiye connect hora mundu uria tondu ndingi mahingicie tu hau ukanio gavasi kamwe kau kahingicio nako but ogo tiku gotie na ndugata cia Ngai asa Ngai ni atigeirie Ngai ni atigeirie no gatuga hau no me twithina muingi muno ndugata ithie na no yakuga ofarothi tondu ma ru dika ntaro tuko twe maitho makiria ndugata mo mekene kana kama hithia matuhuragwo ithuo inyuothe atema na nafia na magetu uguo makiratha na magetuhunjeria nini kita kwenye morogere ke Facebook nikitathi ya kanitha ni ngaja Steve kio nikitathi ya kanitha ni na no mundu umwe tu wanyiteka no ngiona handu kwina mundu saitani adakirie kuhura hena andu ama ndakuri ndungiona mbeca ya maheni ya ngirigi tado gutire ama so ngiona handu hena fake hena original so no wega tumenye maundu maya mothe na gwika ati na gutwitheria maundu mangi tumenye no fatara ndungata ya ngiyegereria mutorero waku mundu ngiariria hindi utaracangarara na wajie gucangara ni uramufatara na ni wafata muno thini wa mutorero waku muno undu ucio ndo fata frothi tugithie turikireirie na hane hega muno ri no yo ni wega mundu uthi urathikiririe nyito wega muno ri kurugama na uthingu uthingu ni utumaga ucangarare come what me no me no kihoe no kordo kino uthingu njira cia kuri ona wahoya njira cia kuitirato ona guci hundu geritio horo wingi mahoya ma mundu muthingu ni oguo no wega hoye wi muthingu bothe no tukurikagia ta thomera thimu inya muhari 18 thimu inya 18 thimu inya 18 thimu inya 18 18 mithire ya andu aria thingu ihana totheri wa gugikia uri uthiaga ugithererukaga nginya muthenya barigici that's it mithire andu aria thingu ithie cangararite uguo ti andu othe andu aria thingu so koguo no ko ningi ni urahoya no nduri muthingu undu ngicangarara no ucangarare aiko ino thingu ona no withe ndugate kuhoere no we ni we thina he andu rafatara haha au ni ungecokera no ni hoirwo miaka 10 thina ona tigo ndaitiririo maguta ona kehuthira kiruga kire kehuthagirwo niyo ne ndutite nginya igongona niyo na kigongona he murahurire mahunjia ni ateitekete riu ndanaruta magongona ndanahoerwo ndanahinga ndanathie nginya kwaragwo tana ko ndinde kate ndikiriria no wega kumenya atiriri no weke maundu macio mothe no ni urugamite na uthingu tazi njira cia mundu muthingu na muhunjia ndangihota kumenya kana ni urugamite na uthingu muhunjia ati ngweteire njire ngwedagonio nigetha ndi ona Jesu atakire kuna ata Jesu ndarira na maundu macio he maundu alafu no wega tutige kunogia roho tutige kunogia roho githe we ndui githe ndui haria we wikaga ati nduthondeke hau simple ati we muhunjia ndangionio okay to nginyonio tondu he mundu kwaetereire ati onio ndi mwaga ni nguti atigo guo reke nyone kana ni akonio haria ndirari hwai guo ni ndigutiga no onio ni ngutiga salvation honokio no waku we mwenyewe we no uramenya nie tondu wahingura murango wahe Satan kanya mama no egwikira nduma njata yaku so njira cia andu aria thingu andu acio no macangararaga we ni we determinant so ndo getere ati farothi ati onio kana ati nyonio haha we ni ati danonio danero ne ndire kirio asa to nginyero ona Elisha ne ugire Ngai ni amuhithite Ngai no ne hitha mundu na akakwaria no we mwenyewe ndungihitha no rigua na kai hani handu bana no ndire kire ha no hareka ati ha no harahinyiriria undu ngicio gifarothi utuma mundu acaine na cangarare kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai nigitumaga tunona andu mehamara tuthikirie uguo megwicaina tuthomere ubarothi ya mwico ya kiugo tuthoke tutigitie undu mwetu Psalms 119 and verse 130 Psalms 119 yes and verse 130 ndio me wali gota ina tu verse tuingia tia 119 verse 130 yes ino ina verse nyingi tuko to 176 kwa tuingi muno
ehe ciugo ciaku ciataũrwo nĩ irehaga ũtheri nĩ ciũhĩgagia andũ arĩa matarĩ ũgĩ ate cokereria hau ciugo ciaku ciataũrwo cirehaga kĩ irehaga ũtheri wareherwo thĩ nĩkĩ wĩkaga cigakuohĩgainaga sukugo kirehaga ũtheri nĩgetha ũcaine nĩ kiugo cietaũ kondo ega gũthikĩrĩria hĩndĩ kiugo kĩrahunjio tondũ hĩndĩ ũrataũrwo kiugo wamũkagĩra ũtheri handũ hararĩ na nduma ĩgathira handũ njata yaku ĩrekeretwo nduma ĩgathira nĩkĩ tondũ wamũkĩra ũtheri kuma gwĩ kiugo gĩataũrwo gĩkũheaga ũtheri ndũrĩ wathiĩ handũ bũrũri gĩkahunjio kiugo hana nĩ ma hau habathi ũguo ũkona nĩ wagĩa na ũtheri handũ fulani ndũrĩ na ũtheri koguo nduma ĩrarĩ hau nĩ ebuta tondũ kiugo kĩu nĩ gĩataũrwo koguo kiugo gĩataũrwo rĩ kĩrehaga ũtheri koguo nĩ wega gũkorwo handũ kiugo kĩrataũrwo na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wendete kiugo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũkaũga time kuga dust ciothe kana hingo ciothe kwenda kũrahunjio nginya handũ haha nĩ ngwenda gũthikĩrĩria kiugo kĩu tondũ no ũkorwo wĩna mbara kiugo kĩu gĩkaumĩrĩria no kũiguĩte kwĩyũraga kiugo kĩu ũmenye nĩ gĩakũhe hinya ũmenye kumbe ndĩroneta ngũthira ndigũthira tondũ kiugo kĩu he handũ gĩgũkinyũkithia na wathiĩ handũ tondũ kiugo kĩu kĩna hinya na kĩna ũhoti na rĩkorwo ngai ambararia andũ mekwenda kiugo na kũngai ambararia andũ magĩthoma kiugo nĩ ndio ũratũthikĩria haha nĩrĩ ũthoma kiugo nĩ mĩ andũ angĩ matithoma kiugo barothi atoma matina metaga mathomerwo ni wewe uko na kiugo withomere utanathomere withomere alafu inomia barothi ni ndafundithio ngifundithio theologirirwo mwakufati kũrĩkia bible maita maigana maita matio mwaka oboti kuthomete bible maita maigana mana yothe ndafundithio within 90 days kuma kũrĩkia bible no menye rĩu rĩ ithuĩ nĩtũhũthagĩra tũoverusaga mathaa maitũ ndino aja magaitũ manana matũmwe nĩ gwaku mathaa manana ũhũmũke manana na ũhe Ngai manana rĩu ithuĩ ũrakorwo aruta mathaa 14 kana no ũkaruta nguĩ 20 ũguo ndũnahũmũka ndũnahe Ngai make maku nĩ ũkĩririe na ndũrĩ kĩndũ Ujire nginya Ngai na ndũrĩ kĩndũ bũrũri thaa ici matire haha nĩ igana marĩkĩtie bible gũthoma nĩ igana na kũmohonokia na mĩaka 10 mĩaka 5 na ndũrĩ warĩkia bible bũrũri thaa ici we ona ungĩkũria nĩ nobo cigana ũthomete kĩnobo kĩigana ũguo tiga ũguo ũrũmagĩra series cia movie na ndũcaraĩrwo nginya hakuhĩ ũrie nĩkĩ matararirie wengi matuigire ngĩria rika etagwo ũngĩmoria ingĩte uria rigore etagwo gĩtagĩrirwo ma atigĩte Ngai chapter kĩrĩa season 9 tiga etagwo ndingĩmariga wega but nĩ etagĩrirwo mũno ndĩroima nĩ ngũgĩrĩte kenyinũke gukire ndo thais mate marekia bible tigo uguo amati marekia new testament river road new testament marekia mathia guthoma John magatura John magatura matirikagia John ati nĩ njakaga mũno kana wakora ucio ni warigani wale wathomete ugacoka thutha urikagia mabuatia na ina maratari maigo kira bible no karikia no kamicoka bible gambia gucoka uguo gakwira uguo by the way gwomekaga kwende acokire so ndahora barothi andũ maratũthikĩrĩria grace ya gũthoma bible amũkĩra inomia barothi nino nyeje gũstudy kĩndũ thaa ici ũkore kĩndũ kiu wagĩstudy mũthenya mũgima angĩũrĩa marũgamagĩrĩra soap opera rĩ na kumkum rĩ kai mũndũ nĩkũhutia kũrĩa kuwe ũrũgũ ndũmere kũrũmĩra mĩbira by the way nginyiru makĩende ũrũko nĩ maratha oya thaki gũkĩra andũ magwetetwo bible-inĩ arakwĩra ng'ania atĩ Messi no akĩrabu kĩna ena mĩaka iganona ajoinire kĩrabu kĩu nĩ athamĩtio kuma Real Madrid kuna rehagwo mbia ciganona nĩ midfielder kana striker arehagwo mbia ciganona na nĩ ta rendio ona wamenya nginya arĩa marathama no bible matie character aigana ona matiũĩ ona barothi atikĩrĩka aya gũkĩrĩa andũ hanu kutha ici na matiĩ arutwo 10 rĩa Jesu na marĩtwo matimoĩ no nĩ moĩ ahũria mũbira othe kuma gũkĩrĩ mũndũ ũngĩgwetwo ũcio bible-inĩ kana ũcio nĩ mũrutwo wa Jesu ũngĩmenya atĩ ahũria mũbira nginya na sabu na ndũĩ arutwo wa Jesu sabu igo harĩa rĩ gĩgatĩrĩ atĩ ũrĩa ndĩramenya nĩ arĩingĩra
etagwo ng'ania muthi nio me hau nio maikarite hau nio maringira baadaye na kuguo ucio ni moru ucio inge ufunga ngiri uguo ni amuri no ari funga kwaja no nginya ari funga no nginya ari funga no ndo Daudi ari ukana ndo fafa wa Daudi ungimwe mwako haka history so Ngai arakuhe mũrigo wa guthoma tando kigo kĩa Ngai gĩataũrwo nĩ kĩana gũtheri naguo ndo mũico bũrũri twenda kũrĩkĩra gwa gũcokia njata nĩ presence ya Ngai presence ya Ngai presence ya Ngai presence ya Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũkorwo kwa Ngai presence ya Ngai ĩ mũtũrĩni waku no nginya ũrĩ caina that's the thing tathikĩrĩria hĩndĩ ĩmwe Musa thire kĩrĩma-inĩ ndũkũbũte makĩria na Ngai agĩcoka nĩ gũcaina cainaga akengaga nginya ũthiũ wake na maria na Ngai ndĩkũbũte gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ wothe ũreka ũgakorwo wĩna Ngai ma no ũrĩ caina kana wĩra-inĩ kana no ũrĩ caina tondũ ndũngĩkorwo na Ngai na no wega ũndũ wothe ũreka korwo na Ngai involve God thĩinĩ wa mũndũ kana nĩ gũthiĩ na nja kana wĩ Kenya kana nĩ kambuni-inĩ kana nĩ kũgũra mũgũnda involve God kana nĩ nyũmba ũraka involve God tondũ presence ya Ngai hamwe nawe no ũrĩ caina ndũrĩenda gũcaina tondũ presence ya Ngai ĩ hamwe nawe na bũrũri ndĩkĩrwo ũndũ wa mũico haha nĩ ingĩariganĩrwo gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire nĩ gũtũmagwo caine gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire hau nĩ ingĩariganĩrwo ndiganĩrwo ũrĩa ndauga that misplaced yes gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire habanua na njuge atĩrĩ harĩa gũthiĩ tarĩu we ndũngĩcainĩra football utakĩ mũhũri wa mũbira ũcainagĩra haha media-inĩ tondũ hau nĩho haku ona ũngĩgeria gũcainĩra kũrĩa ũteteirwo na ndũngĩcainĩra wakorwo wĩ harĩa he haku Ngai agwĩtĩire no nginya ũngĩcaina ndũcainagĩra tondũ niĩ njainagĩra haha ngĩruta na kiugo tondũ njĩtĩirwo mũno kũruta na kiugo ma ndingĩcainĩra ciaca-inĩ tondũ mwere gĩtagwo ngũithia hamagĩrĩ-inĩ hana maina wa marĩ radi munjirite ati nyirithie rwimbo na mwe my wife no imithagia tini kaja ni moini we ni moini riu tando mundu acainagira haria ati na no igakomena witiirwo ha ni ho fitaga wira-ini ni passion yaku ni iriku we thiini waku wenda ukorwo wiyo then follow that passion ucainaga iri-ini yaku no okorwo iri-ini ene ndungicainira kwene twaremirwo ni iri yaku kigo rugame ati ti no uthurwo tari kwenda macainagira keyboard-ini ikigwa kwi mwangi wa drum set njega wa keyboard kwenda metanagia na indo guo ki taruja mbere ka ya koina ken wa kigoco ajele bwana kigoco ari worship ogea microphone tore haga au shuko mundu cio arathathia mukaigwa iyo taru tenegira bũrũri ũgocithio worship muone ha kana tutigukora maitho guo na titando timwete no ti area yake ndangĩcainĩra area tari yake aikonire ndo gũcaini wega mũno cainĩra area yaku menya akone ndo siasa tondu ici asiasa nĩo mekuo maracaina na kũrĩ mũndũ ari kuiga ũyũ nĩ mũru ona guo taru kuracagũragwo Azimio na mwana running mate na running mate wa Kenya kwanza rĩ ndio matiacagũrwo ndwa ũguo nĩ mũndũ ũyũ teti mũndũ wĩna record ini na record icio cionanirie mũteti tondu yes ĩyo nĩyo area yake yes asiasa magĩcainĩte rĩu ona arĩa matarĩ area ciao aneo maigoro no arumanire ati area yaku tũngĩthiĩ hau kũrumanaga tu rĩu nĩ kabahinĩ tuna kwa mũndũ ũnyitaga maiki ũguo mũgakena akĩaria tondũ mũra enjoy nginya akĩaria tũrugũkĩra andũ taru rehete tondũ rehaga nyamũ haha rĩ yes ucio ke mwana wake mwana gutarane mwana wake ari aragia mugathekaga na we ndari ku tatu iyo ni area yake nu tanegera mundu ge ati tu tanegera maina wa mari radi ati ari takiria maina ari ni asainire mehunda-ini ni mwana wake ni asainire hau ne wake so menya haku ni ha sainire haria haku ũngĩakomenya haku ũkorwo wĩ hene ndũngĩcainĩra harĩa hatarĩ haku Ngai agũteithie ku understand harĩa that's it wĩmenye njĩtĩirwo ha bati gũkorwo ndagĩtarĩ ndĩ engineer ĩkandĩki tondũ thĩna ũrĩa twĩna guo barothi na ndabundithirie Sunday neighbor transfers ũgakora mũndũ kĩrĩa wĩna kĩo tikĩo gĩaku ũrauta na kĩa neighbor na ti kuga atĩ tondũ nĩ ũĩ kũruga atĩ we wĩ chef pastor area yakwa ndĩ chef nĩ njĩra nĩ hotaga kũruga wega
ndaruga ni mugaci na kwenda ndaruga cabaci ri makenagio ni cio muno area kundo sturaguraga ni area you don't ono ngirumo area kundo makaga mana ngai akongiricaga na area yaku kiuria ngurikia na kihaha ni atiriri ni oi hakuneha ni oi hakuneha tariki waruthini tari ndiko mitandao-ini ni ono nginuma na comment ndungimakia ai ngiriria-ini yakwa uranuma thii ku tu frothi gicaine area-ini yaku ni ono nginuma aria comment-ini ati andike ati host ona ni ta aracungaga niwe wite niwe aracungira area-ini yakwa we no rona ngicunga ona to uguo urutire area yaku kanoga reki no ucunge we hari tondu we area-ini yaku ndacungira area-ini yakwa we ha oranyonera we area riku hindi itaracungwa arega kuona ho niki ugorore ndiracu tadu fulukire tumete tukurumire daici tadu area-ini yaku tukurumire area-ini yaku daici na ugifuta haha ugifuta haha uthi handu wangi tutige kuririkana ni tadu ni wega kumenya area yaku ni taru handu tumwe tadu waku niguo taru githai tu ndigo ni atunga rwimbo rungi ana yatunge na kirekereria ifakti mathakaru na atungire ro kiria mathakaru akigekianirwo kuria akirwo githerwo thakagu ndihana tugire ni ukarigwo atiri amenyete ati arani imeti nigetha atunge rwimbo rwake tundu area-ini yake no nginya akorwo ni wona riu ariagira hau tondu niguo guthiaga by the way ati ni mundamire muno kwanza ni ya kwariria ria manumaga munume pio no muranumira area yakwa yes ati nginya karonya how do you know your area ate password ite 10 bale haire mo frothi ndio tuli kimaru mamothe eri ni tuka ucuthiria ati umenyaga area yaku ni iriku ungimenya area yaku ni iriku atia ya sure by the way he maundu matandatu fati ukorwo inamo magutirie kumenya area yaku ni mere uguo riu kuigwa ni atigia magweta tukamatariria ni tu mathomithia tabitha ngando na kiuria giaku ni tu kumathomithia producer ngwiciria atwandikira handu maundu matandatu maria matuma mundu amenya nu maria matuma mundu amenya kwaja amenya area yake ni iriku bas tando ngomange kuruta area yaku no ari kuraga bali no Daudi athari na mbethi cepari hindi ari hatari hake mari kumugite afati ukore bara-ini agitigwo muci akenje kurwa kundu kuu akiona ru mbethi cia bake yoga ko ari hare hake ri matingionanire mona rire ta ndari hake ukira ndo mona na mbethi cia bata ndore haku weri yaku ndangĩũka ndangĩũka kwa iri yaku iko na power ngai ikuhe potential tamuri ndorutie thamaki mai-ini by then agekua tando yo wewe hana thamaki indi oima mai-ini niguo no athi no gugu ndungĩca he mundu tha ici ethi nyumu na renda te survive koguo bara iria urarwa uracirwa tondu nduri area-ini yaku that's a point ungicoka ni ciathira so soka mai-ini ni tai muhunjia baherere hunjia uthie maundu-ini mangi yes riu ri waguko we muhunjia koguo maria bara iria rirwira na kuria urahurwo tondu area-ini yaku wacoka na ukundu ungiurio ni mundu ndungiurio so no wega umenya ati area yaku ni iriku na wikare area-ini tondu kindu giothe githini wathi ungikiruta area-ini yakio ni guthira githiraga yeah that's the thing ati thini wa pending list itu tuongerere codes tugitie horo wa codes aya okay ati what are those 6 things to know my area say one please oye ati hiyo even next topic was myself I'm not in my field anyway guy ati hapo kwa December wanaume hawapendi wanablame wanawake tu Shida hata haikuwa labda haikuwa mwanamke. Huyu ndiye alikuwa kwa area wenye si yake. Ndio nabigisa mesirege tiri adoge no mathire bara. Toro ndio ndakire kuo. Ni mesirege ni athite bara. Koguo nekio ginya yake yoga gogo. No metaruge kwa muci na gutiri mundu ri. Heko ndungika. Gakuma mundu. Tigo guo. Nduria ndugu ku magithamba na ndegwikira nguo gutindwe ni niwe wiki. Eni. Kuri andu angi ungemoibira nyumba ungimaka muno. Tudasi ni wewe wiki ku. Eni. Akira ko gatwikire burogi.
Bũrũri hena thĩna tondũ ndona andũ aingĩ makiuga atĩ maticiũĩ ciao. Andũ matiũĩ area yao. No nĩ area ĩngĩgĩtũma ũmane maũndũ mangĩ magĩtũma andũ mage gũcaina. Tondũ ũtoĩ area kũngĩcainĩra ha. Maithe ndũngĩcaina. Mũndũ agĩcainaga area yake. Ndũngĩcainĩra area yene. Aja. Taru jambe na 100 meters ri. Na nona hakuhĩ nginya gũthiĩ kũrĩa. Ĩrang'ang'anaga ĩno kĩrĩa. O Manyara. Maithe Manyara. Nĩ ma. Jamba ĩgĩthiĩte rĩu nginya ĩragĩtwara na ũguo na mbũtũ. Ũrĩa wa gũikia itimũ. Aracainĩra hau. Acainagia gũikia itimũ tu. Aracainagira hau. No na magũrũ ndangĩteng'era. Ndangĩteng'era. No ateng'eraga speed kadi anyugute itimũ. Athikĩrĩria. Manyara katararĩ kuo. Nĩ tũramũĩ. Aca. Aje gũteng'era 100 meters ri. By the way. Tamũrĩa ateng'erete 1000. Tamũrĩa. Kana ũmwĩre atĩrĩrĩ, teng'era 3000 yes triple chase. Mateng'erete na concessonas. Ndangĩhota kũgwĩrwo hau tondũ ĩyo ti area yake. Thĩna ũrĩa twĩnaguo. Na nĩkĩo wonire producer kanyamũ kangĩũkĩte haha. Tondũ ndarĩ area nĩ ageragia kwaria no nĩ ũguo biũ nĩ mention yareka. No nĩ orire. No wa mũtwara harĩa. Macini-inĩ. Sawa macini-inĩ. No haha tondũ wĩrĩte kwaria nako. Agĩra njeto titi atũgĩtheka. Tondũ area-inĩ. No amũikia harĩa. Athi nĩ mistake ũkuona. Yes. Ende mero hau naho. Nĩ ũkuona ũrĩa gũigio. Hĩndĩ ĩngĩ barũthi ariai maũndũ macio twĩmenye. Twĩmenye. Ngeitũhoe. Mothe nĩ tũragũtĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa wega waku. Andũ mũthamaki matũrũmĩrĩra na arĩa megũkorwo tũrũmĩrĩra twatangatha arĩa mũthamaki njata ciũrarĩ na nduma twatangatha nĩ megũcangarara rĩngĩ nĩ megũcangarara kĩmũtũrĩre mwathani harĩa metĩire nĩ megũcangarara maũndũ mao mũthamaki twatangatha kuma ũmũthĩ nĩ macangarara kũrĩ mũthamaki manakorwo mohetwo kũrĩ manakorwo manyitĩtwo matigathereme ihiko ikanyitwo matikahike ihiko ikanyitwo matikagĩe thayũ mwathani biacara ikanyitwo nĩgetha mũthamaki matigathereme ndari mũthamaki rũirigo ndari mũthamaki hinya waku ndari mũthamaki wega waku mĩri yothe anario megaro na nenda mikaja ndatangatha mũthamaki ani magiteire amũthamaki ni mahotanĩire amũthamaki ni maorũĩrĩire in the name of Jesus Christ, oh God gũtirĩ mũthamaki magongona marabararĩtio mekũmakinyĩra gũtirĩ mĩrimũ ĩrĩkagio kũmakinyĩra arĩa marũrĩte nĩ mahona arĩa matena mawĩra nĩ mona arĩa mũthamaki maragio nĩ iroto njũru ndamatigithũkania na iroto njũru ndari mũthamaki hinya waku ndari mũthamaki wega waku aya nĩo marathimĩte nĩo mabararĩtie nĩo monekanĩire nĩo gatũ mũthamaki nĩ wĩkaga na mũthamaki nĩ ũhotanaga na no mahotanĩra thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 mũndũ kĩna namba yaku 0726 511 792 weta subscribe ite gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV make sure how they know subscribe na nĩgetha ũtuĩke ũmwe witũ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩ inyuĩ mũigithagia na ithuĩ ona gũtwĩhokera indo cianyu ona gũtwĩhoka kuo kwenyewe Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩtũmwendete mũno gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda
ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farothi, kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.